Familia sita. Itu rĩa kĩeha rĩũmbĩte thukuru-inĩ wa mũthingi wa Maborwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tigania ya Irathĩro kaunti-inĩ ya Meru hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma anake atandatũ kuma itũũra-inĩ rĩa Amuthumba arĩa merĩga kũragwo makĩgitĩra mahiũ mao rũgongo rũrĩa marĩithagia. The other month we had buried over 15 people. Tharĩkĩra ĩno ĩrĩa yatigire anake angĩ na nguraro njũru cia rithathi irerĩkana gũtabanio nĩ aici a mahiũ na arĩithia kuma kaunti-inĩ marigainie ya Samburu. Apele ithanthatu ithanthatu. Tharĩkĩra ĩyo yatabanĩirio handũ hetagwo Rastam. Hawa vijana wetu wamekufa, hawakukuwa wanatakana kukufa kwa sababu walikufa wakifanya kazi ambayo siyo yao. Ng'ombe zetu zinaibiwa, na badala ya serikali kufuata hizo ng'ombe, vijana wetu wanakuwa exposed wakifuata hizi ng'ombe zetu. Anake aya arĩa nĩ Mwenda Kimonera, Francis Thiane, Julius Ntambathia, Brian Ntongai, Mwenda Gĩtonga na Kevin Thuranĩra moragirwo makĩrangĩra mahiũ mao na kũrũmanĩra na mahiũ mangĩ marĩa maiyĩtwo, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũtugo rũgongo rwa Tigania. Kwenda ũtambua. Atongoria arĩa marĩtie mathiko-inĩ maya nĩ maregete gũthamĩrio gwa County Commissioner wa Samburu John Kiprotich Cheruiyot nginya kaunti-inĩ ya Meru, makiuga nĩ aremetwo nĩ kũng'ethanĩra na ũici wa mahiũ, kuona mahiũ marĩa maraiywo kaunti-inĩ ya Meru makoretwo makĩerekerio Samburu kũrĩa araterebaga mĩhang'o ya ũgitĩri. Hatutampokea, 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 na serikali ijue hiyo realignment wamefanya ya serikali na huyo county commissioner wameleta Meru. Sisi over 4000 of us as clergy in this county tunasema hatumtaki. Oho atongoria aya nĩ mokĩrĩire minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen makiuga nĩ aremetwo nĩ gũtereba mĩhang'o ya ũgitĩri bũrũri-inĩ na makĩria kũng'ethanĩra na ũici wa mahiũ nginya kaunti ĩrĩa we mwene aumĩte ya Elgeyo Marakwet. Umeshindwa ile kazi ya maana sana ya ile kiapo ulikula ambacho ni cha kuchunga maisha na mali ya watu wetu. Watu 142 ni wengi, sio mbuzi na sio kuku. Kabla ufanye transfer yoyote, ni lazima ufanye kitu inaitwa public participation. Viongozi, hawezi leta kiongozi ambaye wananchi wapo hawamtaki. Hapa Meru wamekataa huyo county commissioner ambaye unaleta. Sasa wewe ni nani Murkomen kuinsist huyo county commissioner akuje hapa? Mimi nataka kuwaunga mkono tukiwa Kenya nzima, we must do an audit kwanza. Huyu county commissioner wa Meru atoke, ndio tuweze ongea na mtu yoyote. Mũingĩ wa Meru ugĩte ndũrĩ na mwĩhoko na county commissioner ũcio mwerũ kũng'ethanĩra na ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ĩyo. Huyo county commissioner wa Samburu arudi kwao ama asirudi? Sisi tumesema tutajoin na clergy. Oho nĩ matetetie kwambatĩrio ngathĩ kwa Jacob Muganda ũrĩa ũrarĩ county commissioner wa Meru nginya gĩkĩro-inĩ gĩa commissioner wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri. Hakuna vile ambavyo county commissioner anapewa promotion ameshindwa kulinda mipaka. Kunaletwa county commissioner mwenye ng'ombe zetu na watoto wetu wanapouawa, huko ndiko the buck stops. Hiyo waheshimiwa mlio hapa, tafadhali, sisi nataka mjue kwamba tumefanya msimamo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kamibwa imbere antu bakinyite wana.